no ndu ingihoya Ngai umuthi ona ingikana rimwe ni maria mangi mothe ndakana nyume hinya wa kurera ciana iria ndatigirwo ni John. Twajie mwena uriku reke twajie gwiganga kanini muriega inyuothe muriega ringi nina ni ngetwo Jeni na ni nyina wa Victor na ngauga Ngai ni mwega hindi ciothe tiguo riria gwiko gaithe tutiuga Ngai ni mwega na gutiri undu uma Ngai na thutha niguo ona riu no kwega na ni tukwiyumia na ni tuya ati Ngai hamwe na ithuĩ ndatutigite niwe ira umuthi na niwe ruciu na iguru ria maundu mothe ri angirotũra akumagio. Amen. Karoheni murega tumukumia Yesu Kristo. Ngai ni mwega na hindi ciothe tugaga ni mwega ona kuria uria kuri ni tondu Ngai rutiro ndomumaga na thutha na wa mwihoka ni atuheaga hinya. Nie njitagwo Cecilia Wanjiru wa Wakirairo gaitu na ndi mami munini wa Jeni. Karoheni Onene wa Yesu uroka ringi hamari twajitagwo Waithera wa Thiru nyina wa Thiru nyina wa Matthew kana mutumia wa John D. Matthew. Jeni ni first born witu omothe ndikwaria muno tondu tukire kuhurukia Victor ni mwana witu no ndu ingihoya Ngai umuthi ona ingikana rimwe ni maria mangi mothe ndakana nyume hinya wa kurera ciana iria ndatigirwo ni John. Karoheni ririkana gusubscribe ceceni-inĩ ĩno itũ nĩguo mohoro matigakuhĩtũkage. Gũkũ kwa Mwago tũgũkorwo twĩ cemba gũkũrehera na kwanĩrĩra ndeto ici ona itahorete.